Tharikira cia nguo ikoretwo ikihiriria kuhi o gwakia muingi mwena wa Njororoko gicakaya ni kwagagio ni nyamu ici iria ciumaga iria-ini ria Olborosat. Giko gia ica ikuhi kigumire muthuri ti Benjamin Komo wa ukuru wa miaka 80 uria urahonia nguraro cia gutu gwake kwa urio na guoko thutha wa kuhithukirwo ni nguo. Atarĩirie uria aumĩte njotuku thutha wa kuigwa tari ng'ombe ciake ciauna kiugo atekumenya ni mageneirwo ni nguo. Ngiuma ndĩ na toci ta thaa 7 igua tari ng'ombe ikuo no ngĩgĩthiĩ ngĩrũthĩria ngĩkora nĩ nguo kũmĩmũrĩka ĩgĩthiĩ no nĩ endaga kuma ĩgĩthiĩ kuma ndiamenyire ĩgĩcoka rĩu ndonire tũnyitanĩte nayo mũthenya ũcio na rĩu ĩgĩkĩnũndania Ndia guoko na kutu ni endaga kuruta. Muthuri mariganitie na mutumia wake matarĩirie uria mamũtengerire thibitari-inĩ nene ya JM Kariuki kuria arigitirwo na gicoka kurekererio muthenya uyu ungi akahoneria nguraro icio mucii. Ni ndeciririe to ni ndakĩonirie rarumitwo ndeciririe uhoro wa gwetha ngari o hindi o tuku na tũgĩethana kumutwara thibitari. Ndieciririe kana kuri undu ungi ungiamba gwikwo ta gutwara murwaru thibitari undu wa mbere macio mangi mokage thutha na niguo ndagitire ciana ciakwa irie guku tugietha ngari na tukimutwara hio nie na ndire ndona kesi teyo tene tondu itire cioka guku gwitu mugunda ona ithia igeraga barabara ikahituka no gutonya iyo yari thiko ya gatatu gutonya riu guku mugunda tugianite nacio muno tondu ta demu ina gwitwo Gaciero Dam ni taho eraturaga na ni kurakinya ona ndagika muico ni undu wa uria raumagira mathaa mangi ma kindu thaa 1 thaa 2 ugakora na andu ni maraga kuma kuo ni kurakoragwo na guoya ucio na nikio turakiona ndagika muico ni anjetie gukiingira migunda kuria irio kuma hari irio riu turona ni andu manjereria kwanangwo nicio. Muingi wa itura riri urauga nguo ici irathamira ndemu-ini iria ci hakuhi na gwakinya mathaa-ini ma utuku cikaingira migunda-ini yao na kwananga mimera. Marauga mageria mao ma kuhuthira njira itiganite cia guciriira itire iraciara maciaro oro mothe amu no iraingira migunda-ini yao. Barabara iha ya guthie Gatito primary barabara iha ya guthie Kahingo koguo ciana citu ri ona ithu turi aciari tukiumagaria ciana ati twatwara ciana ni undu wa nguo. That is nothing. Tondu no iturianiria na twana. Maugite ona thengia ya kuheana mateta mao kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS gutire ikinya ritacukitio undu uria uratuma mecirie kuoya ikinya ringi. Gitungitua ku variation ithu ndi uria tungiuga no turirie ni tondu wa thirikari ino itu ya mundu gwitwo Kimemia tondu Kimemia ngwiciria no iguaga uria maruo maria tukoragwo namo ma nguo na mahinda maria twanaria waugite ati ugututemera mutaro nguo cikare kwao na ithu tuikare gwitu no for the all nguo cie gwitu riu citire mutaro na citire ko cire gwitu. Mahoya maitu maya tungihoya ni aria magirirwo ni gukorwo makinyita nyamu icio macokie kuria ciagireire matuteithie ona ni maitho andu mahingite ni undu ona mugiko yaugira kiremaga arume gikegariure no gutingikinya hindi tungika uguo tondu nacio ire nene. No matanakinya hau marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua na thirikari nene cioe ikinya ria naihenya kuriira nyamu ici na oho gutabania mihango ya kumariha hathara ya guthukangirio mimera yao na kugurario. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Kasuku Njororoko guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.